Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Waso, kaunti-inĩ ya Isiolo, maabitha rũhonge rwa kũrira mĩtitũ manyitanĩire na rũhonge rwa mĩako mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ maabitha aya. Maabitha aya makoretwo makirongoreria mũno thukuru nĩguo mĩtĩ ĩno ĩgateithĩrĩria harĩ kũgirĩrĩria hathara ĩrĩa yumanaga na huho nene iria ikoretwo ikiamburania mabati ma thukuru ici. Tuna concentrate sana na mashule zile na institution na government institutions zile ambazo ziko na maji na zile ziko fenced, na tunaona tukiendelea hivyo tutaweza kutimiza hiyo kiwango ya 10% tree cover by 2022. Hii miti itasaidia sana, itaweka kivuli kwa watoto, itasaidia kwa kuzuia upepo, na pia watoto watasoma wakitumia hizo miti. Mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo thukuru-inĩ ũyũ ĩrĩa ĩramatagwo nĩ anake arĩa maratungata rungu rwa mũtaratara wa kazi mtaani, gũkũ aikari makĩhinyĩrĩrio onao maiyũkie mweke wa gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ ahanda mũtĩ wake. Wale vijana kazi mtaani watakuwa wakiwekea maji na itakuwa 100%. Hakuna ile miti itakauka kwa sababu tuko na wale vijana wa kufanya kazi, wale wa kazi mtaani. Aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mathomo marĩa mangĩambĩrĩria gũitithia mbegũ cia mĩtĩ mĩthemba ĩtiganĩte ĩrĩa thutha-inĩ mangĩcoka kũhanda mĩgũnda-inĩ yao. Sisi wenyewe katika nurseries za Kenya Forest Service tuko na miche ya kutosha ambazo tunauzia communities na tunawatrain vile wanaweza enda kupanda hizo miche ili tuweze kuongezea hiyo kiwango ya tree cover within the county. Ũhandi wa mĩtĩ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kuma rĩrĩa mbura yaringire, rũhonge rwa mĩtitũ rũkĩhinyĩrĩria a Kenya kũrora mĩtĩ ĩno wega nĩguo ndĩkome. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.